Isiabi haya ngai toro kurathima na gwike maundu mega na maundu ndenda tuonge hici tuguo nie njuga wa muti wage katia agatoeka ruhi rwa kuguo na tondu wake rumene atukenagia biu ndenda tukumwona uyu atiriri tu tukukaje twambia kwe tukakambia tonyitana ikoguo abanaria ruhi rwa kwega uguo etha kama mosquito na igiro getumukendira tukena yetigo etha kama mosquito uguo getha kanyite mwena uyu anyite mwena uyu turage ya tuage kutuka kwe tuka turage leke kwe auga ya moisa auga karibu sana Wakiruba mwenyewe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndenda gũthengerera Pastor Zakayo gĩkũmuonia na mahĩtia. Ndĩrona ndaramaita. Atirĩ tofauti yake na Karaiko. Karaiga thiathi onĩrona taramaita. Oro gũtiriaga mũndũ mainaga oro ũyũ. Ndaramaita raiga haya. Nĩ top. Aranjĩra njũkane ũrĩa tũikaraga Mobia Aratari-inĩ koguo atungatĩri ndona mũtungatĩri witũ wa kũrĩa canjamũka wĩtagwo Pastor Bev Wachege and Lawrence Pastor. Thank you mũno mũtungatĩri Zakayo na atungatĩri arĩa othe. Congratulations Ruth, at least nĩ ndamũmeet. Ĩnjũĩ mũigua hũrĩte rwĩmbo ta ndĩmũĩ mũthĩ nĩ twacemania. Koguo nĩ mũkĩanjĩkĩrĩra rwĩmbo rwake nyine ndagĩka ĩmwe na nĩ rũhũragwo remix mũno irabu-inĩ nĩ arĩa mainaga kuo. Koguo nĩ rwĩmbo rwa Beyond Boundaries na nĩ njũĩ he mũndũ gũkũhoya rwĩmbo rũtha rwa kaba na nĩ njũĩ ndũkũmuma. Nĩ githĩ rwĩmbo ti rwitũ ithuothe. Koguo niĩ ndahũrĩrwo rwĩmbo rũu nĩ rũgũtũma menye mbaca ũrĩa gũtiga tondũ nĩ hingĩte. Kĩrĩa ingĩranyuire nĩ njuga nĩ nyua kĩdogo. Kĩrĩa ingĩranyuire mweri ũcio wothe neane kũrĩ mũtumia ũyũ nĩgetha nake Ngai atũrathime. Nĩ tiguo no nĩ ndĩrahonoka mũtungatĩri. Nĩkĩo mwĩ hau mũgatũhoyagĩra ũguo. Thank you. Ndamba ndaigũrĩra njigua kana nĩguo kana nĩ CD na rĩu kuma hau tũthiĩ na mbere. Thank you so much. Na mũgeithĩke nĩ mwageithĩka na wamatha ageithĩke etagwo Watoro. Watoro ageithĩke nĩ nderwo nĩ Karangũ ngũgeithie na nĩ akwendete nĩ wa gĩcagi kĩanyu. Haya, thank you. Oh,
maguma. Wapi makofi ya Wakiruba wewe? Ndio mbona utiroega? Haya ndio wega muno. Ndio redete muno. Yes. Ukono support. Yes. Rurugi ya kuina tado video ni thaka. Ndio redete muno. Thank you so much and congratulations. Asante. Wapi makofi ya Wakiruba wewe? Nake Wakiruba ni support rugu wa mam na ciringi 100 muremerera 100,000 ziko kwa simu ya rugu wa mam muregerwega muingio timwega ndakwira atiriri ndakwirona tondu karaikura akigwagira hau mundu wa Ngai ndakoragwo ahititie njira Onaria kadi mukhuru no kumenyerero kidogo tondu Ndiguaga mathiaga handu gume na karangu akora karangu ni tarora njira kidogo tikwenda ndio horo ucio mwega Ngai akurathima Wakiruba na gwike maundu mega na mautugi 100 turathi tuthite o wega ndenda gwita ndanaba kuingira mwena uyu munjitikirijite Koge Investor kuna andu aingi maingira thaa ici director wa nyike haya oka ndenda kurana no kuingira thaa ici nigetha tuthie uhangi haya oka pesh nigetha thiharite kada mwena ucio nigetha horo ucio korwo wi mwega ni njikagia maitho muno tigakorwo kwi mundu ndatigirira o nau haya nawe Wanjora kampuni ya Kinya ukanjira kana mundu tugithe kai haha atondo Koge ni maisinia na ndutitwo ni mutungatiri wa kwa Mwangi Zakayo ni wega gutia maguta maria me iguru waku ndumuta Koge riu dija kunegera microphone ndo mutungatiri Mwangi Zakayo kuragwo twathia ni amekaga ciwa ni anengera microphone akigeria kunjikatia na iguru guo ndio nawe ni iguru muno ingia kunengera microphone onawe warie tondu iguru riakwa ndia ndoe. Thank you Tony, asante sana. Mwega tumukumia Yesu Kristo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ruthu wa mam tubiana kanitha imwe kwa gure mushirika na mumemba wa kuria tutungataga maguta-ini ma Mwangi Zakayo na ndoka na ngofi igire wa mbere ndatumwo na murata waku na mutumia mwenzako wasapotaga haso ya atumia wetagwo Ndama Wenda Mobile Spares na njira ndekuhota guka anjira ngurehere mbeca cie haha 20,000 kuma kwi Ndama Mobile Spares na niĩ ndina kamwako kandenyeretie na ta senator in waiting na ndakurehera 100 murute na itabai kayo mwa marathime na mwika wow hore Koge wega tondu egukwite ciringi 25 20 cia Ndama na cia 5 muhure wega